mũgwanja kwa mũrĩmi. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ gĩa PLP mũrĩmi Basilio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩamũtũgũ, thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake marĩ mũcemanio-inĩ wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Martha Karũa, nĩ kwendetwo wĩgiĩ ũtheri mũru wa nyanake ũkũmithĩtio na njĩra nene. Basilio agĩtarĩria rĩrĩa marĩ mũcemanio-inĩ wa Karũa kaunti-inĩ ya Nairobi, nyanake ciũkĩte gũtharia mũcemanio wao na agĩkora thecetwo na kahiũ na kũiywo indo ciake. Ndogererete thimũ kabandi-inĩ, athimũkutha thimũ kabandi gatiauma kĩogu ngĩgwata kabandi, agucia ngagucia, no rĩu tondũ ũrĩa agucagia bandi arĩ mũgũndu-ĩ, magĩũka andũ atano rĩu magucie nĩgetha mathina no ndĩrona nĩ mũndugĩru wega, kĩogu maragucia me atano ngamagucia bonde, rĩu kĩamba ngĩhũra rĩu mbara ya mwĩrĩ. Basilio akiuga thirikari ĩkoretwo na mũbango wa kũguoyohia arĩa mataramanyita mbaru na njĩra ya kũmatũmĩra nyanake matharĩkĩrwo. Ndacũthĩrĩria mbirũ-ĩ ĩkinyĩte ngiri kĩndũ magana matatũ ngĩtũmĩra mweciru waka message, nayo nĩ mĩthenya ĩtano ngĩtũmĩra mweciru waka message ngĩmwĩra we nĩũkanganjũgĩre ndawa mũciĩ nyona ndĩ mũgoru, akĩnjĩra nani akĩnjũgĩra nĩkĩ, ngĩmwĩra nĩũyongire ũguo ĩrathiĩ nĩũndĩrona gatũmĩte ũgũra no ngarandĩ, akĩnjĩra we tiga gwĩciria ũhoro wa mbirũ, we wĩciria ũhoro wa ndawa. Ngĩkiuga no mũrĩ gũkiuga atĩa, nĩũkangaria tuicikanjire tu ũhoro wa ma mbirũ nĩyo yakwa yothe cayandĩmĩire ngiri 13 cayandĩmĩire ngiri 13 no gũkũnja maranĩra makiuga barĩa ĩraruta wĩra. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Martha Karũa agĩkũmithia gĩko gĩkĩ, augĩte gũtirĩ hĩndĩ ta mũng'ethanĩro megwĩtĩkĩra kwenderio guoya nĩ thirikari rĩrĩ maratetera Akenya arĩa mahinyĩrĩirio. Kwa nini wale wako kwa madaraka waanze kufundisha vijana yetu kuwa wahuni? Na sijui hiyo fimbo wanatembea nayo kama iko factory ya rungu. Kana mtu muonekana mitero nataka Juma factory. Hatutaki hiyo. Wacha mtu aongee, aondoke, mwingine aje aongee aondoke. Kura iko mkononi mwako, hakuna mtu ataitoa kwa kura. Mwena-inĩ wake mũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno Peter Ndambĩri akiuga wathani mũru wa thirikari ya Kenya Kwanza ũkirie gũkinya mũthia na bũrũri wa Kenya warahũke rĩngĩ. Nĩtwacirire mũkinya gĩtĩ kĩa ngavana kĩthiĩ Mwea na Ndambĩri nĩ wa gĩcũgũ nĩmwetĩkirie ũguo, no ngamũgarũrũkĩte nĩmũkwĩra Martha mũrenda Ndambĩri akarigũria tigiti ya PLP atuĩke ngavana. Ngai ndakĩmwende andũ a Kĩamũtũgũ na ũrĩa twĩkaga no tũkũthiĩ na mbere gwĩka atĩa. Ũmũthĩ tũkire kũmwĩra muoe kura muoe kandi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.